Akĩaria hĩndĩ ya kũruta mũkana ũyũ kaunti-inĩ ya Naikuru, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũramata mĩtitũ ya Bararget na Kuresoi ya rũgongo John Mũrũgũ nĩorĩtie mũingĩ ndũkanyite itemi ũtemi-inĩ wa mĩtĩ. Askari wetu watakuwa macho kuhakikisha ya kwamba hakuna uchomaji wa makaa, post na hata kuni. Mũrũgũ nĩongereire kuga mĩtitũ ĩyo ĩrĩ rungu rwa ũgitĩri mũnene gũtigĩrĩra gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe ũgũtemwo nĩguo kũgitĩra na gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Tunaonya wenye wanata kuja kuharibu ya kwamba tuko macho na askari wako macho na wananchi wenye tuna shirikiano, tuko na Community Forest Association yenye tunafanya kazi karibu pamoja. Atakayeshikwa akiharibu msitu yetu hapa Mau atachukuliwa hatua kali. Oho abithaa wa rũhonge rũrũ Charles Muriuki nĩathingatĩte kuga nĩmerũmĩte kĩni gũtigĩrĩra watho ũyũ nĩ wathingatithio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.